Arithiko nini itigarite niguo ruhonge rwa kuiwa ndege bururi-ini wa Amerika ruheana itua ria mwisho rigie thabari cia nginyagia mucii wa New York bururi-ini ucio. Riu kamiti ya ukui bunge-ini ya Senate ni ikinyitie kiharo-ini giki niguo guthurima uria meharirie maya maratwarithio na mbere. Wa mbere mugeni atonya guku ri arona mbica iriku mbica iyo tumithondeke yuke wega. Maundu maria mothe makoretwo magithondekwo guku angikorwo ni magukuria bururi-ini ni makuexpand airport ino maundu mau ni marahianika na njira iria yagiriire. Mbeca ciarogotwo ni cirarogotwo na ikahuthika na njira iria yagiriire. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ino Senator Kimani wa Matangi, urugamiriri wa iharo ni ukinyukitie makinya maria magiriire naguo mwihoko wao uri o iguru. Flight iyo irambiriria mweri wa October. Ni turehoka ati ni ikuhota gukorwo iuteithio haria Kenya tondu ni Kenya ingi muno mathiaga kuria USA. Tuone kana ni meharirie na maundu maria magiriirwo ni gukorwo makimitumetagwo international standards ni makinyitie standards icio nigetha mahote ku launch flight iyo. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa ruhonge rwa urugamiriri wa iharo cia ndege KIA James Kifati ni uritie kugia na kigina makiria niguo gutabarira mihang'o ino na njira njega makiria. The direct flights are still planned for Kenya is for October. But there's one audit, the last point of departure that is being carried out by Americans next week. The airport authority is prepared for this audit and it commences on 21st and ends on 25th of May. We are ready for it. Ikinya rĩa gũkinyarĩria gwa thabarĩ ici nĩ rĩgũkorwo rĩrĩa kũgacĩrithio kũiba kambuni ya Kenya Airways ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũcindani mũnene. Handũ-inĩ ha mĩthemba ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru. Wa Mwangi.